Imoni niwe Ngai agikwenda no urege kinya mundu akue nigetha woyo tongo ucio magicoka mathina maria mari namo makianjia kurigania magitaha indo thoma magitaha indo iria ciothe ciarĩ kambĩ-inĩ ciao. Nake Daudi akĩoya mũtwe wa ngũri akĩoya mũtwe wa Goliath akĩũtwara Jerusalemu. No indo cia Goliath cia mbara agĩciga akiambata naguo itũũra rĩa Jehova kũrĩa Jerusalemu. Kũrĩa matũrĩambata nao itũũra-inĩ rĩa Ngai acio matũconorithirie acio marĩa tũtarĩ hinya ũkwenda baitĩra Ngai witũ tondũ itũũra-inĩ rĩa Ngai nĩ kũrĩ andũ megũtwarwo magũrũ mũndũ igũrũ nĩgetha mondekane ũrĩa macambithirie ũhoro no tondũ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. Ngai witũ ndagatũhotanĩra, Ngai witũ ndakagũtũhotanĩra. No indo cia Goliath cia mbara agĩciga hema-inĩ yake. Eni ona indo icio nacio gũkĩrĩ andũ mena indo ciaku cia mbara na magĩrĩirwo kũicokia na ihenya. Eni maicokie by fire na maicokie magĩtahĩra indo nyingĩ. No reke tũkinyie ũhoro ũcio magĩtaha indo nyingĩ kĩrĩa gĩothe mendaga ngari mendaga mbarathi mendaga magĩtaha woi makĩrĩha mĩnoga yao ya gũteng'eria andũ Mũfilisti makĩrĩha na indo ciothe iria njega. Kinya Daudi akĩgwĩra ho koguo kwĩra ũkĩruta makĩehererio igoti kuma mũthenya ũcio makĩehererio igoti gũgĩtuĩka rĩu riboti andũ arĩa mekĩte ũguo kweheria kĩmondo gĩkĩ gĩtaruaga andũ arĩa mataruaga mũtumia nĩ free of narĩo igoti na nĩguo igoti nĩrĩnenegenagia mheshimiwa gũkũ tũgatũmĩrwo KRA hĩndĩ ĩkĩrwo kwa mũndũ ũcio kũrogĩa andũ mangĩhũthĩka matũmĩkage gũgũkanĩria tondũ ũthamaki wa Ngai wagĩ hamwe nawe ndarĩ kũndũ ũtangĩthiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Agoko Ngai atarĩ gũkũ wĩ thutha nĩ ũru. Amen. Reke tũkinyie hau karaini. Ngai arotũma arĩa mena indo citũ ciambĩrĩria gũcoka, arĩa mena indo citũ ciambĩrĩria gũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matahire indo citũ, arĩa matũtunyire indo citũ, ona arĩa matũthinĩkanirie tondũ marĩ na hinya mũno, makiuga tũtigatũũria, makiuga tũtikarũgama, makiuga maũndũ matikagĩra. Ndĩrenda kuuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũthiĩ tũkĩrogotaga kĩrĩa twatunyirwo nĩ thũ. Nĩ kũrogota gũkũnja ciaigana gũtha mũhuko ũkarogota ciaigana ũkagũtha. Tũmenya kwĩna indo citũ mũno ciĩna andũ na tũtirabatara kũng'ang'ana mũno, tũirabatara o imakio ciũrĩ makiũra maigua maruru menagwa makiugaga vamusa mayoro kũrogĩa kwana marurume thũ ciaku cianjia kũũra acio matagũtambũraga arĩa manyitĩte kĩrathimo gĩaku nĩ kũrogĩa na kwana marurume na mambĩrĩria kũũra. Twaiga mambĩrĩria kũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ ĩyo nĩ yambĩrĩria kũũra, mathĩna mau mambĩrĩria kũũra.
mwamwambatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrĩhĩtio mũno nĩgetha Karangũ akorwo akinya. Wahũra nĩgetha twambĩrĩrie maũndũ nĩ tene nĩ ta ithuĩ tũtietagĩrĩra tũrĩ ũndũ wa kĩ kana kĩ. Ndamũrire kũna gĩni ithuĩ gũkũndũ tũrathiĩ. Rĩu korwo andũ mothe a kanitha nĩ megũkĩte ndona wona no ta tũkĩigana arĩ korwo ndĩ kanitha rĩ kwĩ kũndũ tũrathiĩ rĩu na wamwe arĩa majoinĩte kanitha aigua nao nĩ mambire gĩthomo mũtici mokire maga andũ maiga mambagĩrĩrie kanitha kamũira tũkinye. Rĩu taũni kwĩna gĩkũrũ kĩngĩ ndakĩmera gĩikarĩire hau andũ moka rĩ na ndamera mũgĩtie kinya mũhothi. Rĩu ndaigua rĩu thĩna nĩ ũrĩa ũkũhunjia mũndũ ũrahunjia ndagĩka 4 agaikara thĩ akaheo ũcio ũngĩ. Nĩguo mũragũtĩra kanitha ti wega. Asanti. Nĩngwenda hau ũrĩ aba ũrũgame na igũrũ. Ndĩrenda twambe tũhoe na Bishop ngũtĩĩa mũno tondũ wakĩhunjirie mbere yakwa, ngũtĩĩa maguta maku. Nĩ ndĩrenda ihoya rĩrĩ andũ aya nĩ maikarĩte na kĩgũtha mũno na nĩ mahiũrĩtie mũno no nĩ maremetwo kũrekereria metirĩ hinya wa kũrekereria na ihoya ũcoke ũrĩnyitithanie nĩgetha Karangũ akorwo akinya. Arĩa maneanaga mbaca maneane turute gĩcunjĩ gĩkũmi turute mũhothi tũhoere nĩ ndungata tũinyitanithĩtie maũndũ macio mothe mũhothete Rehe kanyamũ ka mũhothi wenda kũnyitithanie ona no ũgĩe atĩrĩrĩ ũgĩtũkĩra kiugo kĩu rĩ ndigũgĩtua mũhothi reke kĩndũ kĩu ndĩkĩnyite kĩndũ kĩngĩbatithie kĩbatithie ũrĩa ũkwenda kĩbatithie na mathĩna maku kĩbatithie maũndũ marĩa ũragerera tũkaragwo nĩ kũingĩra na ingĩra kĩbatithie ũrĩa wothe ũkũhota kĩbatithie nyita ndũgagĩtue mũhothi no kĩnyite tũrĩa tondũ nĩ njũĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Amen. Nyita ũcoke ũrũgame tondũ ndĩrenda tũhoerwo. Nyita ndĩrenda ũkĩnyita nĩguo gũkũrĩ nĩ ũkwenda namba nĩ njũĩ kũrĩa Ngai ona mũhothi matanakĩruta na kĩrĩa arĩa matũmaga maheire paybill wewe ukwenda kuruta kũhĩtũkĩra thimũ ngĩũkora na mbeo thikĩrĩria wega paybill ũthi harĩa paybill 247 maita merĩ account number 0723 006 332 0723 006 332 ĩkũrehe Wilson. Na ndũkareke igongona rĩrĩ rĩkũre oro ũguo. Kiugo kĩu gĩa gũkenia na ũgĩrĩria na wacanjamũka ndũkareke kiure. He mũndũ ũkwendaga mbaca na hau harĩ ũngĩ wambe menya tũrĩ o kanitha-inĩ ndũgatwĩtĩre twĩ kanitha oya guoko nengera no thengi ngero ũcio na ihenya tũthi na ihenya nĩndĩrakena mũno nĩ ndungata cia Ngai kuona ciĩ hau ngaigua na mũna Ngai na hinya nĩ mũrata wakwa nĩngũkwenda gũkĩra mbere thengi rĩngĩ na mũno rĩmwe rĩkangiai kũheana mbaca haya nyita kĩu wĩna kĩo okorwo watũma na thimũ nyita thimũ yaku oya na igũrũ tũhoere. Thank you Reverend Date, Reverend Maina na mũrata wa mĩaka mĩingĩ kĩgongona na ndungata cia Ngai inyuothe mũrĩega tagwo Apostle John Gĩtahi Matindi and the man of God who sat before you. I know him almost like 30 years, 28 or 30 years then. Tũrĩ andũ methi ũguo mwaigua
ndikwenda kwamba kuuga undu ungi roro ucio murigaini mwire ni hindi ya thama, mwire ni hindi ya restoration. Na thĩinĩ wa restoration Reverend, he kiugo kĩngĩtwaragia ũhoro wakĩo gĩtagwo restitution. For those who understand what a restitution is, restitution nĩ gũcokerio kĩndũ, Reverend Gerald, kĩna higher value gũkĩra ũguo watunyĩtwo. Nĩ twanyitana? Ũguo okorwo he mũndũ wĩikarĩte thĩ ũtarĩ mũkũrũ mũno, tiga hihi mũndũ mũkũrũ mwĩre arũgame, mũnyite guoko ũguo ũrũgamie nake ũmwĩre this is a very serious service. Mwĩre restitution is a higher value than restoration. Tondũ nĩ gũcokerio kĩndũ kĩna grace igũrũ ya rĩrĩa worirwo nĩkĩo. Inatha wanda okorwo nĩ gaburoti watunyĩtwo, Ngai agakũneigĩrĩ. Okorwo nĩ mũndũ wĩna thirĩ waku wa 50 kana 100, agĩtua gũcokeria kwĩra ona nĩ ndĩramenya nĩ cikarĩte mũno, ndĩrenda gũcokeria ciwa nĩ 30. Mau nĩmo maguta ma gũthiĩ na inyuĩ kuma haha. Biruga atĩrĩrĩ, Daudi ethire mahiga 5, and 5 is a number of grace. Somebody understand this? 5 is a number of grace. No higa rĩrĩa rĩarũire to hinya wake, rĩarĩ just only one. So tell your neighbor, we are on a very serious mission. Mwĩre kwĩ grace ĩracera kanitha-inĩ wa Mwathani, na ndũrabatara hinya waku haha. It is the grace to raise you up a standard. Isaiah 59 verse number 19 says, when enemy attack like a flood, the spirit of the sovereign Lord will raise you up a standard against the enemy. Ati thum egigoka tamu igoro wa mai, roho wa Ngai ni agakwea na igoro ria thu iyo. Look at your neighbor. Mwire dihana uria gohanaga ngingira guku. Na ndikuma guku uria njukire. Na ndirarekia mwaka uria ndambĩrĩirie. Come on! Hallelujah! Somebody say fire! Somebody say anointing! Somebody say revival! Hey, say revival! Somebody say revival! Modo manega oriokio! Hey! Itana imoko. No korona le kindu makava byo higurie maitho wa njora. Wire mundu please ndeithia na sadaka. Tondu sadaka ya umuthi ni igongona, tutingithamia kanitha urike na we gutigare muturire waku mutingiaru. Understand Ngai atu akuruta ciana cia Israeli, tigania amwe mathire ngoro ciao itigo muigaga igikana njira-ini, no Ngai ni akinyirie matigari. Gutire mundu wa Israeli warutirwo na marutirwo na igongona. Riu ningi makĩingĩra Kanani, Joshua erirwo ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra. Athĩnjĩri nĩ mathiĩ na ithandũkũ rĩa Mwathani na mũige mĩkono 1000 na makĩrwo o nĩguo mũringĩre, nĩ twaheo mũringĩre nĩ kaiga gaka. Ũrĩa ũcio mũringainie wĩna kĩndũ agakwĩra atĩa? Ina mĩothio waku no wage kũhinga maitho. I want to pray. Nĩ ciugo cia gũtũthambia twonirio nĩ Mwathani, ũthera nĩ ũrĩa ũgwĩthamba na ciugo cia Mwathani. Athiĩ nĩ gũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Maguta matarito nĩ ũhoro wa Mwathani. Maĩ marũĩ wa muoyo nĩ ũhoro wa Mwathani. Athiĩ nĩ gũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Roho anyuaga maoya maĩ moimĩte igũrũ. Iye nĩnjarĩraga Mwathani tondũ nĩguo muoyo. Ahoya nĩ gũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Maguta matarito nĩ ũhoro wa Mwathani.
hamwe na kiwi na kiu Ngai mwana hinya wothe we watuciarire na uhoro waku mutheru we mwira mwihokeku we wakwihokwo tene na tene nitwoka mbere yaku magaine maya muthenya-ini uyu waheanire giikaro giki gitanitio gigetwo Blue Springs Ngai nigukenetie nigetha wone wega we ndungata yaku Reverend maguta na hinya na uhoti wa gugwakira nyumba ni andu aingi Ngai witu manahunjia uhoro uyu no matione na kahinya kanini ga gugwakira handu no hari ndungata ino undu ni gukenetie Ngai witu kamakinya hau makinyetie mucemanio na ugano uyu ukoragwo nja Nairobi na ni utorete magiterete uria wagitirire Jakubu atewe ni arutire uya na kanua gake ni aragiara mbere arabania kemera ciugo ici ate Jehova Ngai ni atorete hamwe nanie na hĩndĩ ĩrĩa kwara mũno ni agitagira ona utuku wako hamwe nanie na ndarereke korio na kamwe gaku kore na karia koraga ni ndakarihaga wihokeku waku kuri Jakubu ona Isaka ona Ibrahimu na riu na ndungata ĩno yaku nĩmĩoĩ mĩaka mĩingĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa monagwo nĩ andũ wihokeku waku no ũrũkie atĩ nĩ gũgũkenetie ake gĩikaro gĩa gũgũthathayagia nĩ ũgũkenetie Ngai na tondũ matũrĩte riũa-inĩ handũ magagagio nĩ borithi makagagio nĩ kanjũ no nĩ ũmũhandĩte na gĩkundi gĩkĩ kĩ haha na arĩa matarĩ hamwe na ithuĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũmatuĩke kĩririkano atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ hamwe na ithuĩ atĩ Ngai nĩ ũgũtũma nyũmba ĩyo ĩrĩkĩrĩre atĩ Ngai nĩ ũkũmĩgamia ĩkũrehagĩra riri ndungata ciaku Ngai ithe witũ cia kũrinũ kwanario maũndũ maingĩ tĩtiathomu matiũĩ gwĩkĩra matigeithanagia nĩ andũ aritũ matarĩ kĩndũ but look upon your servant nĩ atũmĩte kanitha waku ehererio kĩnyararano tũragweta millions of money ona iria itigarĩte Ngai ũndũ ũyũ nĩ ũkũrehera ũgoci we ũndũ ũyũ ũkũrehera ũgoci we ũndũ ũyũ ũgwĩkĩka ũkũrehera ũgoci mũndũ wothe hamwe na arĩa makwambia thaa ici ũgũ stretch forth his hand aheane arĩ mũgeni wa gĩtĩo ona ũrĩa ũkuga na ngoro nĩ ndatuĩka mũgeni ona arĩa makugĩra ona-inĩ twatuĩka ageni ona arĩa magũtũma icunjĩ ciao mekũraya manyitithania hamwe na ithuĩ ũndũ ũyũ wĩtĩkĩrĩke kũrĩ we tũgĩthiĩ kũgĩa na Exodus ĩno
yatikoria thuri ne mureke mutwe ndari ukiraga rucine akanera yakare akai akanera rorere rurafime leo ndare na inya reke leo ndare na uhoti leo ndagetemeria mbuto ya andu akai leo ndare maumagirira kumamakia ena mahinya na nguo ciake ni atwetwo kindu watu ritwa-ini ria Jesu Kristo tugeka undu uyu na igare watwira ria utugi waku turenda gwitikaniria hamwe atona ithuĩ nĩ ũgũtũhe thama. Shalababo kwĩna andũ mena mathirĩ ndũkareke mahinge mwaka. Kwĩna andũ mawĩra mao nĩ magũru ndũkareke moneke njega. Ĩtia nyũmba yaku ĩmatithiretio nĩ thakame githĩ tuo mamĩranĩtie nawe. Ndukareke nyumba ciao hingwo, ndukareke matahwo ũtonga wao, ndukareke matahwo indo ciao. Nĩtwarũgamia mũthiro, nĩtwarũgamia ũici, nĩtwarũgamia ũhahami, nĩtwarũgamia hijacking, nĩtwarũgamia tharĩkĩra ona iria turona bũrũri-inĩ ũyũ twacirũgamia rĩu twarutania maũndũ mothe nĩgetha moneke wazi na kũmenyeke atĩrĩ Jehova nĩ weka. Ngai witũ tukĩrĩkia na tukĩruta igongona rĩa ũmũthĩ rĩtĩkĩre tu atĩ Goliathũ ndakoneka rĩngĩ, atĩ Goliathũ ndakarũgama mbere itũ rĩngĩ, na twathiĩ tũtigacoke moko matheri, na tũkiuma gũkũ tũtikoima moko matheri. Twahoya ũndũ ũcio tũgwĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahona twĩtĩkia. Amen. Tuoyo mũtaratara ũrĩa tũkũrehe. Haya, bata nĩ mũrore kamera hau, ndũkahunjie kamera handũ ũngĩthũkia ambĩrĩria ikũrehe. Tũkũrehe haha ũkorehe njĩkĩra rwĩmbo rwakwa hau rũinage, arabu aini arĩa megũkũ ũbange nyĩmbo ciao hau. Nĩwauga DJ nyĩmbo cia aini arĩa me haha nĩgetha Karangũ aingĩre ũkogĩre nĩgetha nyambe ndĩmũbange. Ambĩrĩria rwĩmbo ndĩkĩinage rwakwa ũbange ũbangĩre nyĩmbo ici ingĩ. Weka bori na andũ matiga gũthiĩ nja. Okay, abarugamire uguo ndenda kumubanga tondu Karangũ nĩ gũkinya arakinya.
nigetha maundu makorwo me mega. Haha chairman muri mwena uyu haraikara ageni agitio kwi hamwe ni mukubanga mutikaigue thina ndakena nindona ci raini ni kirie yo haha haraikara ageni enda kumubanga ni na ndenda muno andu a kanitha tari inyumwe haha inyuothe korwo no muhote eha Njora nĩ ciabangwo ite hau ngũnjiri ite ici nĩ ciaki nĩkĩ tabanga ite ici haha ihũrie ite wega na gũtigio njĩra banga nĩ niĩ mũnene